Maya ni mamwe mamaria tukuhaririirie iNooro thaa ithatu. Okia Mtata kwenda cira igoti-ini akienda igoti rigirie watho wa kigina kwariririo bunge-ini. Raia umwe kuma Ngeretha kwendekithia mwandikithia wa macira Amadi Haguru. Muingi kuria waki wa barabara ya Nairobi guthie Rironi uhanyukio thutha wa mwene kandarathi kutiganiria. Ni ngatho cia mwanya muno makiria oro haria ungikorwo wiroreire no ni ceceni ya iNooro TV ciarite wega thaa ithatu mathaa ma mohoro. Twakuri na giteo twihokere mathaa maku tukumenyithire bururi wa Tinda mutauritu na njira ciikone wa Ngari wa Macharia nie njitagwo Njambi wa Njao nie ngetwo Ken wa Kuran tukwambiriria na ndeto yake hani ati andu atano ni makua thutha wa mutino wa barabara kuhanika mwena wa Githunguri barabara-ini ya kwa Michael guthie Ruiru. Mutino uyu hanikite thutha wa ngari igiri kuguthana kiongo gwa kiongo. Kuratweka ngari imwe yuma na thibidi ya iguru aria magurarite ni maguthukitio thibitari-ini na mwandikito wa mohoro Charles Gikuga Kariuki nararumanira na uhoro ucio niguo akorwo agitutariria wega uria guikarite. Na tugithie na mbere na mohoro maitu Gikuga kiharagiria ati ripoti iyo ni ati Senator wa Busia Okia Mtata ni ahandite cira igoti-ini wa kuregera na icunje imwe cia mendekithia ma watho wa kigina wa 2023 akiuga ni iragarara gatiba ukiri uguo arenda igoti rirute watho na arenda igoti rute watho wa kugiria mendekithia ma watho uyu kwariririo bunge-ini na oho speaker wa bunge agirio kuneana watho uyu kuri president wakorwo uri na icunje cia iria atetetie. Shirorio handitwo igoti-ini ni Senator Okia Mtata, Eliud Karaja, Michael Tieno, Benson Odiwol na Brea Oigoro mathitangite minister wa kigina munene wa watho bunge na ukagiritania commissioner munene wa ruhonge rwa KRA. Shira uyu uratete icunje cia 33, 33, 34, 36, 73, 74, 74 na 79 cia watho wa kigina wa mwaka wa 2023 makiuga na iragarara gatiba na uguo ifatie guteanirio. I find that they threaten to violate the constitution if they become law. So I've moved the court in a preemptive manner which is allowed under the constitution because the constitution allows us to litigate. Makiwandikithia ta cira ufatie guthikiririo na ihenya Mtata na timu yake marauga ni wagararite ihoto cia Kenya cigie uhoro wa kugia indo itanya-ini ria gukinyiriria kurenga andu mbeca cia waki wa nyumba. If you look at the property rights, there's no justification for taking from one person and putting it in a pool and turning it into a lottery. A person has got the right to invest their money or to use their property the way they choose as long as they don't violate the law. Shiroyo no utetetie kiria marauga ni ruhonge rwa wathani kuoya watho wa ukinyiriria wa magoti moko-ini mao uria ni mugaru na watho. The power to impose tax is not absolute. It's a donated power by the people of Kenya, and the organ that is mandated to impose tax is parliament. But what is happening right now is that the power to tax has gone to the executive. They are like talking in a manner that they are not proposing or requesting. They are talking that whether you like it or not, you'll have to do ABCD. Ihoya riao kuri igoti ni kugiria bunge kwaririria watho uyu wa kigina uria uhana na hamwe noguo speaker wa bunge agirio kuunena gwe president wa hitukio ni bunge uria uri. Mtata no arenda thirikari yanirire mathire maria bururi uri namo akiuga ni mongereirwo na makiria ma ciringi trilioni 3.7. We have very many debts that were never approved by parliament as required by law, were just made by people who are in power. That money remained out there. You saw the Panama Papers. That's where this kind of money goes. They hide them offshore. And then they're bringing that money for Kenyans to pay. Aya magithie na mbere na yo gwataniro ya arutani ya NAT no irahinyiriria kwariririo na kinyi kwariandikithia ria kurengo gicunje gia 3% kia mishara ni undu wa mbeca cia nyumba. What we demanded over the 3%
was the idea about sitting us down, letting us know exactly what is in the levy. Uhoro uyu ukite thiku imwe thutha wa President William Ruto gutetera na njira nene mendekithia maria mari watho-ini uyu wa kigina ndomereri-ini yake kuri bururi muthenya wa madaraka. Ngiribotera iNooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Raia umwe kuma gerthani atwarite riendekithia kuri commission ya magoti bururi-ini akienda mwandikithia wa mashira Amadi ahagorwo kuma giturwa-ini kiu thutha wake kugwetanio na gukumia makiria ma ciringi milioni 100 milioni cigana rimwe ni cia kugura thahabu maya mahanikite riri nario igoti riongereire ihinda ria kuhingwo kwa akaunti cia Amadi iri ikoretwo ihingitwo kuma tariki 17 mweri wa 5 akigwetanio na ngukumio iyo. Mucirithania munene Alfred Mambea augite ongereire ihinda aria kuhingwo kwa akaunti icio nginyagia tariki 9 mweri uyu. Njenga wa Wambui ni oharirie riboti ino. Demetrius Bradshaw uria ni murugamiriri wa Bruton Gold Trading atwarite riendekithia kuri commission ya magoti akienda mwandikithia wa mashira Amadi ahagorwo kuma giturwa-ini kiu akimugwetania na ngukumio ya makiria ma ciringi milioni 100 rierauga arihire kambuni igwetanitio na Amadi imugurire thahabu. Maya magithiaga na mbere mucirithania munene Alfred Mambea ni athanite ihinda ria kuhinga akaunti cia fegi cia Amadi riongererwo o nginyagia tariki 9 mweri uyu muthenya uria matua ma cira ucio makaheanwo ni igoti. Amadi agwetanitio na njama ya gutunya raia ucio kuma Ngeretha ciringi milioni 103 iririkana kambuni yake ya Amadi and Associate Advocates yarehirwo igurire raia ucio thahabu ya kiro 1,500 no ndaigana kugurirwo. Mwena-ini wake Amadi akoretwo akienda akaunti ciake ihingurwo akiongerera gutire wira wothe wa kuonania ni aria mukira mbeca akaunti-ini yake kiumbe kuma kwi Demetrius Bradshaw kana kambuni yake ya Bruton Gold Trading Limited. Ngiribotera iNooro TV jetagwo Njenga Wambui. Kiama kia MCA ni kimenereirie riendekithia ria utongoria wa ngataniro ya Kenya Kwanza ria kumoria marugamia itanya ria kuhinga cikaro cia iciriro bunge-ini makiuga no meguthie na mbere na ikinya riao ria kwendekithia marorerwo maundu megie mishara na murutire wao wa wira. MCA ameba kiama gia Kenya Kwanza kuma mwena wa Naivasha maugite ni mateteire ikinya riao ria kwenda mishara yao irihwo kuringana na watho uria MCA hau kabere mari hagonaguo. Gatagate ka maundu mangi maria MCA marenda kurorerwo ni hamwe na kuheo muthithu wa ukuru-ini mundu aruta wira makiria ma miaka 10 kirumaniririo mishara yao yeherio kuri magavana maheo kigina kia ukuria wa ward ciao gatagate-ini ka mangi maingi. Kanyamu getagwo CAF County Assembly Forum akirishaga andu metagwo speakers no riu ni makoretwo makihuthira MCAs uru makoya namba ya MCAs makiria 2,000 magathio magetetera mushara wao kuma 2013 umete 215 riu urorete 610 no MCA ukaima 123 riu 86 tugakirigwo atiriri mundu wetagwo MCA ri tonda kire mundu ungi mwariria ri nikio riu areyaririria MCA ayo pension ona mundu wandikitwo mukawa ndari ariviwirwo mushara ugacoka nathi. The fight we have tito MCAs tito tado tamodo kiumbe turarwira nginya wajiko development autonomy assembly there is a lot in it. President William Ruto augite ati niwe gukorwo akinyabara kigina kia waki wa nyumba cia thogora wa thi kiria gigutinio mishara-ini ya aruti a wira na kigananio ni amandiki. Kiomano-ini kia ndereti ya wonjoria kiria kirehete hamwe kajo ya magavana ngwataniro ya ene makambuni na onjoria a ikero itiganite. President ni ehereirie Kenya wagagu uria makoretwo naguo wahotekeku wa kuhuthirio oru gwa kigina giki. Waweru wa Nyambura niwe ohariirie riboti ino.
Iruta rĩa gĩcunjĩ gĩa 3% kĩa mũcara wa mwandĩkwo rĩrĩa rĩbangĩirwo kũigananio nĩ mwandĩkani itemi-inĩ rĩa kũmba kĩgĩna kĩa waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ no rĩthiĩte na mbere na kũhũrĩrwo kambĩini nĩ President William Ruto ũrĩa ugĩte atĩ Akenya aingĩ nĩ mambĩrĩirie kũnyita mbaru mũbango ũyũ ĩndĩ nganja ciao ciracogerwo nĩ ũndũire wa ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ. Are we going to stop the whole of that exercise because we are not sure about governance? I have given my personal undertaking. The buck will stop at my desk. And I intend to take responsibility. I will not assign it to the next person. Because the millions of young people in Kenya who are walking our streets are an emergency for us. Kĩgomano-inĩ kĩa ndereti ya wonjoria na ene makambuni, kanjũ ya magavana na ahũri a biacara a ikĩro itiganĩte, President augĩte atĩ rĩciria rĩa waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ rĩkĩringithanio na mabũrũri marĩa mambĩrĩirie thabarĩ ya kwarahũra wonjoria na Kenya ta Singapore rĩcereirwo na mĩaka 60 na angĩkorwo rĩtigũkinyanĩrio kahinda-inĩ gaka rĩtiagĩrĩire gũkanacokerwo rĩngĩ. We started in 2018. This is now 2023. We are in the time scale of Singapore. We are 60 years late. I don't know whether we need to be 61 years late. Surely. I think let's just agree. It is now or never. Let us just do this thing and let us get ourselves moving. It is a little tightening of the belt here and there. Is that 40% local content will be available for local manufacturers. So if that's the only issue, are we therefore saying, as the Kenya Association of Manufacturers, that we are willing and ready to support this great idea of housing? Or are we going to spend another 10 years discussing about the same housing issue that was started in 2013 when Jubilee government took over? President ongereire atĩ thirikari yake kũhĩtũkĩra mendekithia ma watho mwerũ wa kĩgĩna yongereire na njĩra nene magoti ma indo iria ciumaga nja wa bũrũri ĩndĩ no cithondekerwo gũkũ bũrũri-inĩ itemi-inĩ rĩa kwarahũra meciria ma ũthundũri na kũgitĩra kambuni cia gũkũ bũrũri-inĩ. The textile and cotton value chain, the bilateral value chain, the automotive value chain, the housing value chain. All these value chains are what we have identified as part of the bottom-up economic transformation agenda as having the highest potential of lifting this country in terms of getting out of the lower middle income status to the upper middle income status. The issue of power, like in Nyandarua we have wind power, which can be very cheap. So we would want to encourage some of the private sectors also to invest in production of power so that now it becomes easy even for you to carry that work. President ateterithĩtie atĩ kwarahũra ũtonga wa bũrũri gatagatĩ-inĩ ka moritũ matiganĩte marĩa marigicĩirie mabũrũri maingĩ nĩ ũndũ ũgũbatara ũcamba wa gũtua matua maritũ na mangĩ maronekana ta megũcũngĩrĩria Akenya menyitie mũthiori ĩndĩ megũkorwo na umithio gũkĩra kwĩhoka rũhuho rwa mũnyaka. Ngĩribotera iNooro TV njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Kwaga ifao cia gwathĩrĩria ahũthĩri a barabara ya kuma Westland gũthiĩ Kamandra na kwaga kwa ndaraca ya gũkĩrĩrwo nĩ athii a magũrũ nĩ imwe cia itũmi iria icũngĩrĩirie kuongerereka kwa mĩtino ya barabara gĩcigo-inĩ gĩa kuma Kamandra nginyagia Gĩtarũ. Mũingĩ rĩu ũrĩtie thirikari ĩhĩke gwetha kĩgĩna nĩguo mwene kandarathi acokererie wĩra wake nĩguo mĩtino ĩno ĩnyihanyihe.
Mwaka umwe kuma riria mwene kandarathi uria wakaga na kwaramia barabara ya Waiyakiwe guthie nginyagia Kamandura kurugamia wira, mitino ya barabara ikoretwo yongererekete na gikiro kinene, kuona barabara ino ndiri ibao cia gwathirira aria maramihuthira, ndiri ndaraca cia kuhuthika ni athii a maguru, na ndaraca nyingi cia rungu itiakirwo. Pala ino ngari gukorwo gwetari ina kirena sina speed nene muno ni akoretwo akwiriire andu ingi muno makiria andu 20 taru wiki taigire thiru turakoretwo thika mwana kemwe turakoragwo nake haha na ningi kana kange karacoka karaguthwo ona kiumia kiu gitathirite. Niguo kunyihia mitino ino, mubunge wa Limuru John Kirago anyitanire na ruhonge rwa uramati wa barabara nene Kenya niguo moe makinya ma naihenya kunina gitangiko kia ahuthiri a barabara ino, na muingi ukiendekithia mitaratara ino ihanyukio. Neguo na tatari na solution tondu wa riri, tondu ngari ici ciuka na high speed na rĩngĩ matiramenya ka hena bampu megũka mokĩte rĩngĩ agatebeba ũguo akora bara. Bampu ti kĩhonia no nĩ kĩhonia gĩa kahinda kanini, tondũ thirikari nĩ ĩratinda ĩgĩtwĩra ndĩrĩ na mbeca rĩ, wakamũira thirikari ĩgĩe na mbia na ĩcokererie ũhoro wa barabara gwaka barabara. Nĩ tũrona bampu nĩ njega tondũ ngari nĩ igũkorwo ciambĩrĩria gũthiĩ kahora na andũ aitũ matigũkorwo makĩgũthwo na njĩra ĩrĩa maragũthagwo nayo. Riu nĩ gwĩkĩrĩtwo mĩhĩnga nĩguo kũnyihia ihenya rĩa ngari, no thirikari ĩrerwo yethe kĩgĩna gĩa gũkinyanĩria waki wa barabara ĩno. Twetereire bajeti ĩhĩtũke na nĩguo tũhote kuona mbeca na nĩguo contractor anengerwo kĩrĩa etereire na nĩguo ahote gũka kũrĩkia project ĩno. Nĩ tũĩ twĩna underpass onacio itiarĩkire teno ya Rironi kana Kamandura sondũ ciena maĩ, no nĩ tũĩ atĩ contractor oka nĩ ikũndirĩinwo na nĩguo cihote gũgereka na muno ciĩkĩrwo na thitima nĩguo mũndũ rĩrĩa aragera hau onokorwo nĩ ũtukũ akageraga atarĩ na guoya. Handũ-inĩ ha iNooro TV kuma Rironi, Limuru, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Mĩhang'o ofici-inĩ cia ũthamia gĩtarũ-inĩ kĩa rũgongo rwa bũrũri ĩrĩa ĩkoragwo taũni-inĩ ya Garissa rĩu nĩ gũkorwo ĩgĩcokereria mwambĩrĩrio wa mweri ũkĩte wa 7. Ofici ici ikoretwo ihingĩtwo kwa ihinda rĩa mĩaka 8 na minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki augĩte igũcokereria nĩguo kũhe mweke mũingĩ wa gĩcigo kĩu ũrĩa ũrabatara motungata. Wangari Maria wa Mũigana ena riboti ĩno. Mwaka-inĩ wa 2014 nĩrĩo ofici cia ũthami taũni-inĩ ya Garissa ciekĩrirwo kuburi na gũtiga mũingĩ ũgĩtangĩka ũkĩoha thabarĩ ndaya gwetha motungata megemaine na ũthami. Icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ĩno, minista wa ũgitĩri Profesa Kithure Kindiki nĩanĩrĩire gũcokereria kwa mĩhang'o ofici-inĩ ici. Tulikuwa na ofisi hapa ya uhamiaji ambayo ilifungwa. Nataka nitangaze ya kwamba tutafungua ofisi mpya ya kupeana passport za Kenya hapa Garissa kuanzia tarehe 1 mwezi ujao. Na itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia mĩrutĩre ya wĩra ya maabitha a ũgitĩri, Kindiki augĩte ministry ĩno ĩguthũkĩrwo kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 20 gũtigĩrĩra maabitha aya marĩ na matharaita na indo ciothe iria marabatara. Shilingi bilioni 20 ya kuboresha vifaa vya afisa wetu wa usalama ili kuhakikisha kwamba maafisa wetu wako na magari yaliyolindwa, wako na mandege na wako na vifaa vya kujilinda katika mwili wakati wanaenda katika shughuli hii. Kindiki augĩte makĩria na kũng'ethanĩra na itoi oho rũhonge rwa ũgitĩri nĩ rwĩhotorete kũhĩtana na ũhaguku wa ũgitĩri kumana na mbara cia gĩkabira na ngucanio cia mĩhaka. Because we have a number of internal issues of a security nature. I know we have a challenge between our border as Garissa and Isiolo County. When I meet with your leaders on Monday and when I come back in 2 weeks' time, we shall be able to provide a framework for engagement between Garissa and Isiolo to have a permanent solution to that problem.
ongereire ati rugano rwa wagi wa ugitiri miena ya rugongo rwa bururi rurorete gukinya muthia, akiuga micemanio iria abangite na atongoria gicigo giki no nginya igie na umithio. Sehemu hii ya kaskazini na mashariki imekuwa kwa wakati mwingi iko na changamoto spesheli. Safari hii tunataka ile usalama iko Kiambu, iwe ndio usalama iko Mombasa, ndio usalama iko Garissa, ndio usalama iko Bungoma, ndio usalama iko Wajir, ili nchi yetu kila pahali kuwe na standard moja ya kiusalama. Gerifo Tera iNooro TV, Getu wa Garimaria wa Muigana. Na twambetekirie oro hanini na tutanaikiria ni wageithio ni mundu witagwo Gathirimo, ni evangelist wa gwitu kanitha kuria thiaga DCA Banana Parish. Tukoro tukirora maundu macio maingi na ngi ni thia kanitha. Reke twambe tuhumukire oro hanini na tugicokereria ya wagatoreki kwirahira makinya maria utashukitie wacirithiini wa githomo bururi-ini. The streets of Nairobi can be rough and very tough. Some workplaces are not conducive either. This letter, first thing, kesho 7 a.m. Deliver that to Upper Hill personally. Umesikia? Nilikuwa nianze maternity. Hakuna kitu kama maternity leave hapa. But do you know your rights as an employee? You cannot be discriminated on grounds of pregnancy. Do you know your right as a property owner? Hamwezi kuja hapa kuchukua vitu zangu and I was not aware. First, it's always important to have a written contract. And do you understand the court process? Where do you run when the hands of the law catches up with you? How do you even defend yourself in the hands of auctioneers? Or even matters child protection? Watch, know your rights and empower yourself with legal advice on different fields only on viewsasa.com. Niko home. Aki niko, mbona mmechange password ya wifi? Aki simnipe tu hiyo password. Hata baby girl ako home, ndio amesema go away. Bro, mambo janges, takusuma majirani. Make chapo smarter. Aje. Dial star 334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimesha set hiyo 1 GB. Sana tayari kwa kuku tu. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikyo tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edito ria mohegereire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikyo tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Ajia gukinyaniria kiroto giaku na kuingira Dibs College Thika. Tutongoragio ni wendo na tugakuhe kundu kwega gwa guthomera na kio githomo gitu giguteithagia wone wira na ihenya. Ni wiharirie kuhimbiria mikiria gukoraga niguo ugarure muturire waku o hamwe na miturire ya andu angi. Ikira Dibs College o mothe tondu ni ithuĩ njira ya rucio rwega.
Eastlink Properties turakurehera broti premiership 50 by 100 mwena wa Ithaga Murang'a County na thogora mufashirire wa 195,000 only. Ithaga ni kumwegwa kuria kurakura na ihenya mwena wa Thika ani kundi kwina mathukuru mathibitari mai na thitima. Site visit ni o muthenya tusherere wa fishito Spa Mall 3rd floor Thika Super Highway hakuhi na Kimbo. Niguo kubook site visit hurathi munaba 0745 430 kana 0748 332 332 jokere rigi 0745 430 kana 0748 332 332. Getting hold of a playful baby to change their diaper can be difficult. With Molfix pants, changing diapers is now very easy. I tear and take off the used Molfix pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Me and my baby are very happy. This is how the Molfix happiness movement spreads. Come on, mothers. Try Molfix baby pants and be part of our happiness movement. Orege ni twacokereria tukakwamukira mitambo-ini. Kanitha wa Gatoreki ni urerahira makinya maria utashoketie hari kuhura njeki matanya ma thirikari githomo-ini kuona tabarĩra nyingĩ cia mathomo ona mathukuru maingĩ maramatagwo na njĩra ĩgwete ni kanitha ũyũ. Igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra mũthĩ wa gĩthomo thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Gatoreki kĩharo-inĩ gĩa KCB diocese-inĩ ya Ngong, Mũthikabu John Obala orĩtie aciari gũkorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere kwĩtana na mũtugo wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia macukuru-inĩ niguo guthara miturire ya arutwo. Wangari wa Gĩtiha arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Rungu rwa ndũmĩrĩri ya mwaka ũyũ ĩgiĩ kũrĩmĩra gĩthomo hamwe na kũng'ethanĩra na ũthuthuria wa ndawa cia kũrebia macukuru-inĩ, kanitha wa Gatoreki wĩrahĩirie makinya marĩa ũtacũkĩtie kũnyitĩrĩra thirikari maũndũ-inĩ ma gĩthomo. Ũkũngũĩri-inĩ ũrĩa ũhumbĩirwo riri kĩharo-inĩ kĩa KCB kaunti-inĩ ya Kajiado, etĩkia hamwe na atongoria arĩa makinyĩte marikĩte mwago-inĩ wa mambũra ma mũthĩ ũyũ marĩa mathaganĩtio nĩ diocese ya Ngong. Mũthikabu John Obala augĩte kanitha ũyũ ũkoretwo ũrĩ mũhari-inĩ wa mbere kũnyita thirikari mbaru maũndũ megiĩ gĩthomo. In his vision, education to be made at all levels accessible, affordable and inclusive by removing any social or economic barriers to the attainment of the highest level of education by Kenyans. Ona kũrĩmĩra mĩgendere mĩega macukuru-inĩ kũgerera mũthingi wa kĩwĩtĩkio. Agĩthoma ndũmĩrĩri ya mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Belio Kipsang, mũnene wa gĩthomo Kajiado William Sagut augĩte thirikari nĩ harĩirie kũnyitanĩra na ahigithia kwagĩrithia ikĩro cia gĩthomo bũrũri-inĩ. I therefore wish to take this opportunity to thank the Catholic Church and other development partners including UNICEF who are running Operation Come to School project with an aim of mobilizing 7,800 out of school children back to school for supporting the government in provision of education services in the county. Their efforts will no doubt go a long way in enhancing and improving access, retention and transition of education. It is important for schools to strengthen guidance and counseling for these young children so that they abstain from early sex. Mũthikabu Obala akomithitie ndereti ya ũhũra ũmwe ĩrĩa ĩrigithĩtie na kũrurumũra ũrugarĩ bũrũri-inĩ, akiuga nĩ mũgarũ na mũtaratara wa wĩtĩkio. Oho, ndereti ya kũng'ethanĩra na ũthuthuria wa ndawa cia kũrebia macukuru-inĩ nĩ ĩkĩrĩirwo. Who tell them about the danger of lesbianism, gayism, and the attempt to change one's gender and sex, the LGBTQ. Who tell them that this is not genetic? One is not really born with it. It is
and after influence. I want to tell you that as NACADA, we are here to offer our support, technical guidance. You can invite us in the schools, you can invite us in the events, so that you can be able to come and talk. Gatoro kaigongona riri kainikereirie na uheani wa certificate kure cukuru iria ciikite wega mathomo-ini mwena uyu. Ngiribotera iNooro TV, njitagwo Wangari wa Gitiha. Minista wa urimi Mithika Linturi ni arugoretie monanio ma urimi maria marathie na mbere kiaro-ini ya Gitoro county ya Meru. Linturi uria umagaritio ni gavana wa county iyo Kawira Mwangatha eranirie ati budget ya mwaka wa kigina wa 2023 na 2024 ni kuongerera kirina kia urimi wa mira gukwa kihinyiriria andu ethĩ kuingirira urimi. Wajiko wa Kimanini urataria. Ni monanio ma urimi maria marathi na mbere kiaro-ini gia Gitoro kaunti-ini ya Meru maria mambĩrĩirie mũthenya wa gatatu kiumia gĩkĩ. Monanio maya magucĩrĩirie arĩmi na makĩria arutwo a kuma cukuru itiganĩte arĩa mathomete gĩthomo kĩa urimi wa 4K Club. Kwa hivyo ningeimiza mashule yote, watoto wako very ready to learn these skills. We only need a positive attitude from the teachers. Because as now in this curriculum of now CBC, we are learning agriculture, and the skills that I get from the 4K Club, I use them at class. Linturi eranĩire atĩ thirikari nĩ ongereire budget ya urimi wa mĩraa nĩguo kũgacĩrithia urimi ũcio. Government is implementing the Mira revitalization program, and in the next financial year 2023-2024 the Mira industry project has been allocated 130 million for dams, water pans, capacity building for farmers, and the government has also developed and gazetted the Mira regulations 2023, which were published and I-400 on the 17th of April. Urimi wa ng'ombe cia iria nĩ ũngĩ ũgwetetwo monanio-inĩ maya. Gavana Kawira akiuga nĩ ekũheana ng'ombe cia iria nĩguo kwandandũra ũrĩmi ũcio budget-inĩ ya kaunti ĩyo ya mwaka ũyũ. Agriculture will play a great role in fulfilling my commitment of making Meru happy. Towards this, I have set aside funds to support needy households with appropriate daily cows. In addition, we have various activities supporting the local poultry, sorghum, avocado, macadamia farmers. Linturi ahinyĩrĩirie andũ ethĩ kũingĩrĩra ũrĩmi na makĩria wa kĩrĩu mũno mahote kwĩguna naguo rĩrĩ kũrĩ na wagi wa mawĩra. We want to ensure that the young people participate in food production and try to erase the notion that agriculture is for the old. Monanio maya matanyĩtwo kũinĩkĩrĩra rũciũ. Ngĩribotera iNooro TV, njĩtagwo Wanjiku wa Kimani. Thirikari nĩ ĩrathire kũrĩmĩra taranda cia andũ ethĩ arĩa mehotoreire na kũrĩmĩra na ũhotani macindano-inĩ ma nyĩmbo cia ngerekano. Akiaria thutha wa kunyita ugeni ikundi itiganite kuonania taranda ciao onini-inĩ thingira-inĩ wa iregi, President William Ruto augĩte taranda irĩ na mweke mwega wa gũtura mawĩra na thirikari nĩ ĩcuhĩtie ũritũ wa mwanya ndeto-inĩ ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua. Thirikari nĩ ĩcanjamũrĩtwo nĩ ũhotani wa cukuru wa Riara Springs na nyĩmbo cia ũndũire oro hamwe na cukuru wa airĩtu wa Santa Maria na wa airĩtu wa Matunga gatagatĩ-inĩ kaingĩ. I have had occasion to watch your performances in the past before COVID-19 that I think was in Bungoma. I also did in 2018 and 2019, and I have firsthand experienced the quality of your performances. And I have no doubt in my mind that it is world class. I have watched with satisfaction the latent talent, and I am convinced that there is a lot to achieve in performing arts. I have enjoyed the performance. We have been educated on a lot of pertinent and contemporary issues that continue to affect our society. Drama operates at the level of aesthetics and morality. Some of the themes presented here touch society to the core. And many of the performances here
have spoken to very critical aspects of what we are as a society. Drama and arts and the creative economy continues to be a intervener in terms of shaping the way people behave and the way they think. It was through song, dance, and drama that young people were able to help the people of Kenya to deal with HIV and AIDS. There was a continuous narrative, continuous performances, until the people of Kenya appreciated the danger that was posed by HIV and AIDS. I want to urge our young people, the content creators, to continue social interventions to help Kenyan people. Maafitha borithi a rũhonge rwa wathani gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo nĩmacerete mũciĩ wa ciana wa Habab mwena wa Ngong'u gũcigemeria thigũkũ ya Madaraka. Hamwe na indo iria matwarĩte nĩ mabuku, irio nyũmũ, maguta ma kũruga, cukari na mũtu. Wangari Maria wa Mũigana riboti. Urari muthenya wa mwanya kuri ciana cia muciĩ wa Habab Kajiado ya rũgongo cirageneirwo nĩ ageni a mwanya maabitha a borithi ithuĩ twamagĩra ciaci twamasavu twarĩa hamwe nao nĩgetha tũhote kũmagucĩrĩria na kũmarehe hakuhĩ. Mũtũrĩre wa mũndũ tũmenyaga ũhoro waguo ũmũthĩ, rũciũ ndũĩ gũgakĩ atĩa, na ti kũhoya tũhoyaga ũru, no nawe rũciũ mwana waku no wekore handũ ta haha. Koguo ũrĩa ũngĩenda rĩngĩ mwana waku arorwo kana ekore rĩrĩa ũtarĩ ho no wega gwĩka. Marokire na ciondo nyũmbe mbũĩ ciyũire ũtana ũrĩa matambũrũkĩirie ciana ici arĩ hamwe na mabuku, indo cia mahũthĩro na irio mĩthemba ĩtiganĩte. Na rĩu nĩ wega ithuĩ ta thigari gũka nao nĩgetha tũmarehere kĩndũ kĩnini kĩrĩa kĩngĩrehe gĩkeno kĩao, onokorwo nĩ kĩa mũndũ. Turamagũrĩra irio cia mũthenya wa ũmũthĩ, turamagũrĩra indo ta mabuku, tũramu, nĩgetha at least cimatwara tware thikũ cigana ũna. Hakĩrĩ ũguo, maabitha aya nĩ marathingata mũingĩ ũrĩa ũrĩ na ũhoti gũikara ũkĩrũmbũyagia aruna ao matũũra-inĩ arĩa ahinyĩrĩrĩku. Wega gũcĩa na arĩa matarĩ nakĩo. Koguo rĩ onokorwo ti gũkorwo na ona ti gũkorwo twĩna mbeca nyingĩ, tũrarĩhwo mũcara tũcie na ciana iria itahotete gũkorwo na ũteithio ta ũcio. Na no njũrie ona arĩa angĩ othe, mũndũ ũrahota kuona mũcara wake, mũndũ ũrahota kuona ũteithio, nĩ wega gũka gũcia na ciana ta ici. We've been here since 2001 na tujaiona officers wamekuja kukua pamoja nasi, kile wakikanda chapati hapa wakishika masufuria. Nimeona jambo ambalo sijawaiona since we started this home. Gĩko gĩkĩ nĩ kĩgathĩrĩirio nĩ mũingĩ na arũgamĩrĩri a mũciĩ ũyũ, makiuga nĩ njĩra ĩmwe ya gũcora mbica njega ya maabitha a borithi na kũmarehe hakuhĩ na mũingĩ ũrĩa matungataga, nĩgetha ona guoya ũrĩa mangĩkorwo menaguo harĩ thigari manine na meherie na mamenye atĩ ona ithuĩ twĩ brother ciao, tũrĩ aciari ao, twĩ sister ciao, na nĩ hĩndĩ ĩrĩa megũtũbatara makaga kũgĩa na guoya ũrĩa mangĩtũkinyĩra. Na pia watoto wetu wameweza kuungana pamoja na nao, wameshare pamoja nao wengi, na kwa hivyo tumeona hata future hawatakuwa na ugopa. Tumejua siku ya leo urafiki ambao wameuanzisha hapa utaendelea. Ni marafiki zetu, ni baba za watoto hawa na mama za watoto hawa, na tukajua hata wakati wote tukiwa tunahitaji, tuna mahali pa kwenda kubisha. Gerifotera iNooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana. Na tũgĩcokereria mĩciĩ magana matatũ matũũra-inĩ ma Gĩthima na Karabia kĩhumo kũgunĩka na thitima. Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩyo kambuni ĩrĩa tongoretie harĩ ũthondeki wa mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati ma mĩthemba mĩingĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile,
Jenga tile, corrugated S profile na mage maige na mokaga na marangi maige ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Nĩguo gwĩtia order yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni kana ũtũhũrĩre thimũ 0111 050 700 na ũhokenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ kwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Thutha wa kũrĩkia Tulivu Gardens Phase 1 na kũheana title deeds, Riziki Greens Real Estate Limited rĩu nĩtũkũreheire Tulivu Gardens Matu Phase 2 ĩrĩa ndagĩka 10 tu kuma Matu Town wĩna ngari na handũ hega ũgereire barabara ĩrĩa ĩrĩga gwĩkĩrwo rami ya Kivandini Masinga bypass. Wĩgũtĩre ya 50 by 100 na cash offer ya shilingi 790 na installment offer ya shilingi 330 urihe 50% deposit balance urihe na mieri 6 tuhurire thimu 0716 799 199 umenye makiria. Riziki Greens Real Estate, settling families, creating communities. What's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Kĩroto gĩaku kũgĩa na mũciĩ waku wĩna kuma ciringi 1.98 million mwena wa Vipingo, Kilifi, no kanena marĩ maũthũ waigĩrĩra 10% ũreka ihinda mĩeri 18 kwĩna motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ na mĩako na estate itũ ĩrĩ kũndũ kwega kwĩna ũgitĩri na kwĩna mĩthako ĩtiganĩte na mĩago kĩheri mawatho na mĩkana kũhũthĩka. Andĩka SMS kiuga Vipingo ũtume kũrĩ namba 22365 kana ũhũre thimũ 0740 400 215. Mawatho na mĩkana kũhũthĩka. Samani kabla nigundue Ndikani College nilikuwa natengeneza band offering. Yani ile chakula inaungua. Chakula imejazwa masuvu. Lakini tangu nigundue Ndikani College ile mambo ya hospitality wako sawa sana. Hebu ziangalilie kwanza hizi keki. Na sio keki peke yake. Tuko na all types of hospitality matters. Advantage ya Ndikani hawana kosi nyingi. Ni hospitality na beauty. Lakini tuambie ukweli. Ikifika ni hospitality na beauty. Ni Ndikani. Yote ni beauty. Hapa Ndikani College is all about training beyond the obvious. Hey, enyewe Ndikani ni kiboko yao. Ndikani College. Shamba ni title. Nayo kabuni ile togoreti hari uheani wa title deed. Nayo Golden Dreams Land and Properties Limited. Ni marago itira Malindi Precious Gardens. Project ireda eka 25 kuma Malindi Town. Na kilomita 2.5 kuma Marereni. Ohakuwe na igadashi ya Ken Salt na Malindi Salt. Dogoro wa brotishi ni shirigi giriga na limorea 20. Ohomena Matu Ayana Gardens. Dageka 15 kuma Matu Town. Ne brotishi ya 50 by 100. Na dogoro ni shirigi girimagana 230 cash. Na shirigi Girimagana meri mamero gwenana na installment. Madhogora maya ni hamwe na title deed. Ohoro makeria hura thimo 0718-004455. Kanoto shere Ruiru Towni. BD House, third floor. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Njukagirio ni horo wa gicui. Tone ndiga o mwana ucio athire ku. Tondu na kone kisukuru atakiendaga ri kabange acokire. Okay, ajire ni anti di kwenda sukuru kana gwenda udihire kwa sina. Gicui kama unajua mimi baba yako, kama pengine mahali huko unaniona, rudi nyumbani. Project ino optimum twa gwikirira wire thitima, guarded security, twathondeka drainage ya gusapa mai 300
Orenge nitwacokereria mitambo-ini na tugithi na mbere muingi wa matura ma Githima na Karambai gicigo-ini kia ubunge gia Kigumo ni Amana nigunĩkĩte na tabarĩra ya wathi na taũrĩa Victor Kinotharĩria tabarĩra ĩno ĩkinyanĩirio nĩ thirikari kũhetũkĩra wabici ya wa Kigumo Joseph Munyoro. Itũra rĩa Githima na Karambia gĩcigo-inĩ kĩa ubunge gia Kigumo nĩ kũrĩ na thĩna wa thitima kwa ihinda iraya, no rĩu mĩtangĩko ya thĩna ũyũ nĩ ĩkinyĩte mũthia thutha wa thirikari nene kũhetũkĩra wabici ya mũmbunge Joseph Munyoro gũtambia thitima mĩciĩ ĩtanyihĩire 300. Transformer ĩno no ĩtware thitima mĩciĩ 160. Twĩnenge tũrekĩrire Karambia nĩ igana rĩa kĩndũ almost all the same number. Ũguo already tũhotete gwĩkĩra mĩciĩ 300 makĩria makaingĩra thitima-inĩ. Rĩu nĩ andũ makĩria juhudi ya gwĩtambĩria thitima mũciĩ. Ũndũ ũmwe ngenete nĩ atĩ rĩu ciana nĩ igũthoma. Arĩa magunĩkĩte na tabarĩra ĩno nĩ mamĩkenereire. Ona TV nĩ ngũgĩa tondũ ndĩranyihagia ndĩkĩrĩ nyoigi nĩ ũndũ ndatigirwo nĩ mũtumia rĩ. No ũtikĩrĩ na ũcio nĩ wa ũndũ wa Ngai. No nĩkĩ rĩu nĩ njũĩ nĩ ngũgĩa TV iNooro rĩtũre matukũ maingĩ. Nĩtũtũrĩte twetereire thitima mahinda maingĩ no nĩtũrakenera Ngai nĩ tondũ ũndũ ũcio nĩ ũtuĩkĩte wa gũkinyanĩra. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ nĩ ũrĩtio kũiyũkia mweke ũyũ na kwambia biacara iria ihũthagĩra thitima, mũingĩ ũkĩũria atongoria kũgathĩka mĩtaratara mĩrũmu kũgitĩra transformer ici. Kĩndũ kĩngĩ gĩkoretwo kĩratũgiĩte mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo maciĩtaga tokens meter. No rĩu nĩ ironeka ta irambĩrĩria gũka. Ũguo nacio ingĩũka nĩ tũkũhota gũthiĩ tũteithĩtie matũra rĩu marĩa mena raini mena waya no matirĩ thitima. Tukoragwo tukimarĩria mũno makorwo magĩcimenyerera na mona mũndũ ũroka hau ũguo utagĩrĩirwo gũkorwo mwena wa thitima either Kenya Power ama REDEC magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makiuga mbu makamũingĩra mbu kana makamũingata ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo hau. Rĩu andũ no manjie nyuthi tondũ kĩnyuthi ũrabatara gwaka kanyamũ kanini na thitima nĩ cioka. Saruni rĩu nĩ twagĩa nacio ũguo nĩ kwahingũka mawĩra ona welding. Ngĩribotera iNooro TV kuma Kigumo Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinothia. Mũcemanio ũrĩa wĩtanĩtwo nĩ President Rigathi Gachagua gatagatĩ ka gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi na MCA a bunge a kaunti ĩno nĩguo wĩrĩgĩrĩirwo kũnina mũbango wa kũmũhagũra ũrĩa kũratuĩka wĩrĩga kwambĩkwo. Mũcemanio ũyũ ũkũrũmĩrĩria ũrĩa ũratabanirio mũthenya wa gatatũ gatagatĩ-inĩ ka bunge hakuhĩ othe a Kiambu, seneta na gavana na ũraiguithanĩria kũrũga kũrĩa gũkoretwo harĩ gũkinyĩria mũingĩ motungata ma mbere. Waweru wa Nyambura nĩwe ũharĩirie riboti ĩno. Mũcemanio wa mũthenya wa gatatũ kiumia gĩkĩ gatagatĩ ka mũnini wa President Rigathi Gachagua na seneta, gavana na abunge othe a kaunti ya Kiambu tiga mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba na mũmbunge wa kaunti Anne wa Mũratha ũrĩa ũrĩ nja ya bũrũri ũthiĩte na mbere na gũtũgĩrio ta ikinya rĩa mbere harĩ kũnina wagagu wa ũtongoria ũrĩa ũkoretwo ũcuhĩrĩire kaunti ĩno. Na mwĩhoko mũnene mũno atĩ gavana etĩkĩra tũrute wĩra ũyũ wa Kiambu twĩ hamwe tũtekũhingĩria andũ. Nĩ maraiguithanirie atĩ nĩ makũruta wĩra me hamwe na gavana na members of parliament tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ Wanjikũ wa Kiambu arenda gũkorwo nakĩo. Kĩndũ kĩrĩa Wanjikũ wa Kiambu na bata wakĩo no kũrutĩrwo wĩra. Mũcemanio-inĩ ũyũ atongoria Kiambu nĩ marahotire kwĩitũrũra na kuorota kũrĩa gũkoretwo gũgĩtuthũra na mũthia-inĩ kũraiguithanĩrio wa Matangi gũkinyarĩkia thabarĩ ya ya mathenya mothe thirikari-inĩ yake nĩguo andũ arĩa mamũrirwo nĩ thirikari hĩtũku mahote kweherio. Wa bata nĩ kũihũria iturwa cia andĩki akaru arĩa mekũrũgamĩrĩra honge itiganĩte na kweheria arĩa marĩ wabici-inĩ mũgarũ na wa tacici ũmwe, mwandĩki wa rũhonge na mwandĩki wa kaunti ya Kiambu. Na kĩrĩa tũratarĩria gavana arute wĩra na MCA hatirĩ ũndũ ũngĩ tondũ aya nĩ andũ mathurĩtwo nĩ mũingĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩrutithania wĩra ndwagĩrĩirwo gũthondeka structure ĩngĩ o rĩrĩa structure ĩrĩa ũhetwo nĩ watho ya ma MCA ĩho.
koguo na tukuruta na Kiambu ni kwega riu na kungithuka ri ndigokiuga MCA ni marambĩrĩirie kũngania irore cia kũhagũra gavana, no rĩu mũnini wa president augĩte atĩ mũbango ũyũ wagĩrĩire kwamba kũrũgama nginya kũgĩe na mũcemanio wao ũrĩa ũgũtheria kĩrĩa kĩraritũhia ũnyitanĩri wa gavana na mbunge ya kaunti. Kũratuĩka ũritũ wa ũnyitanĩri ũyũ nĩguo tũmĩte gavana egucia mũtaratara-inĩ wa kũihũria iturwa imwe makĩria iria cirabatara uge wa mbunge nĩ ũmenyo wa atĩ arĩa ekwamũra mahota kũgũithio. Rita rĩa mbere aneana marĩtwa ma ciake, mbunge yagũithirie 5 ĩkĩmũhĩtũkĩria 5. Members of our county assembly ya Kiambu nĩ andũ very reasonable na metereire ona gũtuĩka nĩ magĩte na ihinda rĩa kwerewana na gavana, no rĩmwe nĩ gũbataranagia baba ũngĩ nĩgetha nake ũkĩathikĩrĩrie na akahota kũnyitithania mũciĩ hamwe wega. Ona mbogo ititwaranaga ciĩ hamwe nĩ kwendana, itwaranaga nĩgetha ũru ũngĩũka magakĩhota kana igakĩhota kũhũrana na ũru ũcio. Kĩũria kĩa insurance ya kambuni kĩũmbe kũrĩa aruti a wĩra kaunti no kĩratuthũra ndereti ona makĩria, no na angĩkorwo gavana anyitĩrĩire atĩ makinya mothe ma kuoya insurance ĩno nĩ marũmĩrĩirwo na yathũrimwo ĩkĩonekana nĩ yagĩrĩire aruti a wĩra a Kiambu, arerwo arahotomia ũtungata wa insurance ya thirikari ya NHIF. Seneta wa Kiambu Karũgo wa Thang'wa nĩ arĩkĩtie gũtemania kĩũria kĩa ũguni na waragania wa insurance ĩno kĩũmbe mbunge-inĩ ya Senate, na gavana wa Matangi erĩgĩrĩirwo gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ ĩrĩa ĩtongoragio nĩ seneta wa Uasin Gishu Jackson Mandago gũthathaũra. We as the people of Kiambu, we are ready and willing to put our house in order, and we are in order. We are in order. Tui haha na Kimani wa Icũng'wa, tuikarĩte haha na atongoria aya angĩ othe, Your Excellency, tũtingĩkũigagĩrĩra mũrigo wa Kiambu na mũrigo wa Kenya ng'ima. Watuonia njĩra ĩno, we will put ourselves together na tũrĩkanĩre na twacokanĩrĩra, we will do the things we are supposed to do. Atongoria nĩ marĩkĩtie gũthimida ũiguithanio wa kũrutithania wĩra hamwe makĩria hatarĩ kwaũrana nguo kĩng'ang'a-inĩ na kũmatia ũnyitanĩri ũyũ, mendekithĩtie gũcemania o thutha wa mĩeri 2 kũrora makinya marĩa matacũkĩtio na kwarĩra mĩtaratara ya kwagĩrithia ũtungata kũrĩ aikari a kaunti ya Kiambu gũtarĩ na mũndũ ũraikĩrĩra wĩra wene. Ngĩribotera iNooro TV, Jetagwo Waweru wa Nyambura. Ndũrĩrĩ itiganĩte iria cikaraga mwena wa Olmoran kaunti ya Laikipia nĩ icokanĩrie na gũthugunda njĩra cia kũmanyitithania. Ndũrĩrĩ ici ikoretwo ikĩhũthĩra nyĩmbo cia ũndũire kuma kũrĩ o rũrĩrĩ. Nyĩmbo iria maugĩte nĩ iteithagĩrĩria kũnina rũmena amu ikoragwo ikuĩte ndũmĩrĩri ya thayũ. Peter Mwangi arĩ na riboti ĩyo makĩria. Mwago wa nyĩmbo ndũthutũkanagia mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na nĩguo kũnyitithania na kũrehe ndũrĩrĩ itiganĩte hamwe, atongoria hamwe na mũingĩ wa Olmoran ũiyũkĩtie nyĩmbo cia ndũire kũmaiguithania. Nĩ tũrĩ na gĩkeno kĩingĩ nĩ tondũ nĩ tũtũnganĩte makabira mothe ma Laikipia, na nĩ tũrakena nĩ tondũ nĩ tũrenda mwĩto ũmwe nĩgetha mĩbango itũ ya aini ĩkorwo arĩ kĩndũ kĩmwe na twarie na mũgambo ũmwe. Mimi nasema asante kwa sababu ya kuungana namna hii sasa, kwa sababu kama sisi akina mama kama tumekaa namna hii, analete sisi sasa tuungane, tumejua mwingine anasaidia mwingine. Kwa sisi wa kabila tumekaa kama watu wa mmoja tu, mtoto mmoja ya mama moja, kwa sababu hii mambo yote kama mimi sisi na kitu kingine mwingine nasaidia mimi. Cionereria muthenya wa umuthi kumana kwa ya Bogoti, kwa ya Samburu, kwa ya Gikuyu, kwa ya Turukana na kwa ya Githii na kwa ya cia jamii iria cikundu guku. Nyĩmbo ici ikoragwo ikuĩte ndũmĩrĩri itiganĩte ta kũhunjia thayũ na ũrũmwe, wendani gatagatĩ ka mangĩ. Nyĩmbo icio cikuindagwo o jamii yuma na ũhoro wayo wa kwaria thayũ ũrĩa wĩnaguo. Okorwo Mũthamburu kũinaga, ekuinaga kũmaanisha ena thayũ na Mũgĩkũyũ, ena thayũ na Mũturukana, ena thayũ na Mũthamburu. Mũgĩkũyũ nake akĩina ekuinaga ena thayũ na ndũrĩrĩ icio ciothe iria tũrigicĩirie. Kuo muoroto wa nyĩmbo uma nyĩmbo lengo yacio nĩ thayũ thĩinĩ wa matũũra maya maitũ. Tujumulisha tuwe kitu moja kama wana Laikipia. Hasa inatukutanisha
tuwe kitu moja kwa mambo ya amani, na natusaidia kujua mengi kuhusu, yani tunajua mengi kutoka wajamii wengine, hasa kama sisi wafugaji. Tofauti tu ni kwamba labda kwa namna mnavyovaa na namna mnavyoishi, lakini nyinyi wote ni wamoja. Na bururi ugikungwira miaka 60 kuma riria wegwatire wiyathi, nduriri itiganite kuma Ormoran county-ini ya Laikipia makungũire na njira ya nyĩmbo cia ndũire iria maugite ni irahota kumanyitithania mugaru na uria kurari na hau kabere. Ndirakenera tondu we angikorwo wi kuri uri na wina mugunda waku guku nuonaga ringi ni wathamire tondu wa thayu, no ndirenda gukumenyithio we wi hari uri Ormoran tire ya tene. Ningependa sana kuwashukuru kwa ule ushirikiano wenu na vyombo vya usalama. Miaka 2 iliyopita nilipoingia hapa hakukuwa kuna kalika, hakukuwa kuna tamanika, lakini leo hii tunaona wawekezaji wanaingia kwa wingi kabisa. Gicigo kia Ormoran ni kimwe kiri koretwo ikigomerwo ni ngero cia wikinaĩ na wici wa mahiũ, ona gũtuĩka rĩu ni gũkoretwo na ũhoreru kumanagia na wĩrutĩri wa thirikari kũgacĩrithia thayũ. Ribota ya iNooro TV kuma Ormoran, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Na tugicokereria timu ya andu aria mari na wathe wa kuigwa ya bowling gucagurwo. Waigwa mucingo wa gitunguru ni ataaramu riko-ini. We mwirore ni otuma tugote gukora wa ngeci. Uyu ni ucuru wa meanga, ndoma na njugu karanga. Irio ciraita mucamo ta uki. Tuhite wega. Ni kahinda ga gucama karia kahiu. Ati aretagwo hakwa iugire irio ciagirite muno. Irio ni thaka. Irio to githeri o muthenya wa kiumia thinacara na nuthu cia hwaini o guku kwa iNooro TV. Na tuthie mwekwe mwaginya iharo-ini citu. Gikundi kia mbeu njithe kuma matasi ya Kajiado ya Rugogo nimecokanirie na guthondeka timu ya mubira wa volleyball na itanya ria gukiria muthako uyu ukurikanete mithako-ini. Marori ya thirikari ya county manyitirire kurugamia muthako uyu witikirike ota muthako wa mubira wa maguru na kuhe andu ethĩ mweke wa gukorwo magika maundu mari na uguni. Kwigiritania na mathako nio njira ĩngĩ ya andũ ethĩ gwĩthema na maũndũ ta ũhũthĩri wa ndawa cia ndũgio na ũnyui wa njohi ũrĩa ũkoretwo ũrĩ thĩna mũnene matũũra-inĩ. Ile inaitwa kwa lugha ya kimombo idleness. Hiyo idleness inachangia sana sana vijana wajihusishe na mambo kama kutumia mihadarati ama kwa wizi. So wakikuja kwa kucheza mpira hii ya volleyball itawasaidia kupunguza maneno mabaya kama haya. Sisi tuanze huu mchezo tumekuwa tukiengage, tumejicommit, so tumekuwa tukiplay like consecutively, hatujakuwa tukijihusisha na ile mambo mengine kutumia madawa za kulevya. Sisi kama vijana tulikuwa tumezama pale, tulikuwa tumejiingiza katika hata mambo ya peer pressure, ilikuwa imetuchukua kabisa tukazimia. Tungewaomba wakuu wetu wa serikali kutilia maanani huu mchezo wa volleyball, sababu si wote tuko talented kwa vitabu ama masomo. Pia kuna talanta zingine tunapaswa kuzikuza sisi kama vijana. Malengo yetu ni kuleta hii mchezo katika uso la kijiji na tuangaliwe pia mbali. Timu ya mubira wa maguru ya Bright FC kuma Ormoran ni wahotania mbĩtĩka cia Ormoran iria ikoretwo igithie na mbere mwena ucio igikuruhania timu ingĩ kuma ndũrĩrĩ itiganĩte. Timu ĩno ihotanĩte thutha wa kwanũra timu ya Gĩthii FC na bao 2-0. Hĩndĩ ya mbĩtĩka ĩrĩa ĩthakirwo kĩharo-inĩ kia Ormoran. Mbĩtĩka ici ikoretwo igithie na mbere na itanya rĩa kunyitithania ndũrĩrĩ iria cikaraga mwena wa Ormoran kaunti-inĩ ya Laikipia.
timu ile rathaka muthenya wa umuthi Oromora Stadium ni timu ya KDF na timu ya Donyoruo ya jamii ya Pokot kuma Donyoruo mwena wa Runyek. Kuo ni kumaanisha KDF mokite ntondu wa thayu uria wagite no muthenya wa umuthi andu marakungwira thayu uria wi kundu guku gwitu. Hindi ya mbĩtĩka ici timu ya Brights FC ihotanĩte thutha wa kũhũra timu ya Gĩthima FC na bao 2-0 gũkũ nayo timu ya KDF ikionio kanyoni wa ng'ethe ni timu ya Donyoruo FC thutha wa kũmĩgathĩka na bao 1-0. So mimi Kenya naweza taka kusema ni kushukuru the host of this wenye walileta mechi hapa, kwa sababu ukiangalia tuko na kabila tofauti tofauti, tuko na Waturkana, tuko na Wapokot. Inamaanisha hii mechi inafanya watu wakuje pamoja. Tumeshukuru sana juu walituambia hii mpira, tunajua hii mpira ni kitu ya amani, ni kitu ambao ulete amani. Na kwa saizi niko na rafiki hapa Bright, niko na rafiki KDF, niko na rafiki hapa Githima na pia hapa Olmoran. Ici no ikuruhanite muthako wa mubira wa moko niguo volleyball mwena wa atumia na tag of war. Na timu ya survey na netwa maruta netwageria muno kuthaka muthako uyu no tuteithiritie kuka gukora twi amwe na kumenyana na kuthaka ta timu. Muthako wa volleyball bado niko huko ndani na nitukenete ni undu wa Mukesh Kamara tondu ni akoretwo agitunyitirira. Ni mathako mateithĩrĩria kũrehe ndũrĩrĩ iria cikaraga mwena ũcio hamwe o ũndũ ũmwe na gũteithĩrĩria andũ ethĩ kũhĩmbĩria njĩra itiganĩte cia gũkũrana taranda ciao. Ngiribota iNooro TV kuma Olmoran gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Timu ya bũrũri ya andũ arĩa marĩ na wathe wa kũigua ya mũthako wa bowling nĩ thurirwo ũmũthĩ ĩgĩtanywo kũingĩra kambĩ mbere ya kũnyita itemi thĩinĩ wa mbĩtĩka cia ikereka rĩa gatano cia bowling iria igakorwo mũciĩ-inĩ wa Munich, Germany. Timu kuma kaunti ya Nairobi, Nyandarua, Kiambu, Kajiado na Nakuru nicio inyitĩte itemi. Ona gũkĩrĩ ũguo athaki na atongoria kĩama-inĩ kĩa mũthako ũyũ maikĩtie ikaya kũrĩ thirikari kũmaririkana makiuga makoragwo na mathĩna ma kĩmbeca nĩguo kũhota gũthaka mũthako ũyũ, na oho matikoragwo na iharo iria ikinyanĩire ikĩro na no nginya mangĩũka Nairobi kũrĩa kũrĩ na iharo nini njega. It was the national trials. We have different teams from different countries, around 6 counties. The first one is in Nyandarua County. The second one we have Nairobi County. We also have Nakuru County, Kajiado County, and Machakos County, and Kiambu. So this selection is aiming at, and we are going to train after this. We'll have a camp here in Nairobi. Then after the camp, we will go and travel to Germany for the 5th bowling championship in Deutschland, in Germany. In Kenya, we do not have such facility, so we all have to travel to Nairobi. Yeah. That is why the deaf have a challenge because of finances. To travel to Nairobi and to come to Nairobi for the training. Na hau niho tũgũtirihĩra mũtambũrũko witũ wa mohoro nĩkĩ kĩraũkenia wa iNooro thaa 3. Nĩ gatho cia mwanya mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ ya iNooro TV. Nĩ wega gũkenaga njambi hĩndĩ ciothe makĩria ona mũkorwo na mũtambũrũko mwega na nĩ wathiĩ na mbere wega. Nĩ kaingĩ hĩndĩ ciothe maũndũ mathiaga ũrĩa andũ mekũbangĩte. Na nĩ gatho cia mwanya tũgakena na tũkehoka ndagĩka iria mũgũtũherekeire twacihũthĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Na tũtanatiriha ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday, mũthenya wa True Story. True Story ito ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ True Story gwenda twĩrute nayo nĩ tondũ nĩ True Story njega. Hĩndĩ ĩmwe mũthamaki kana mũndũ ũmwe warĩ mũtongu agĩthiĩ itũũra-inĩ na arĩ itũũra-inĩ agĩceracera ũguo nĩ acamanirie hakuhĩ na kĩhingo-inĩ gĩake agĩkora mũndũ warĩ mũthĩni mũno makĩria. Agĩkora mũndũ ũcio no kurĩrwo araurĩrwo nena heho mũno na akĩmũrora rĩa mbere na akĩona mathĩna marĩa arĩ na akĩhĩtũka agĩthiĩ agĩikaikara thikũ cigana ũna akĩhĩtũkĩra hau rĩngĩ agĩkora mũthuri ũrĩa aurĩirwo mũno na ena heho nyingĩ mũno nĩ kũinainainaga.
na nä å ririe må thuri å cio ikarä ihinda rä igana atä hau na akä rwo må thuri å cio nä ikarä hau o mä aka makä ya 20 na rä rä a akä rirwo horo wa må thuri å cio nä aumire agä akä må geithia akä mwä ra må thuri å yå nä ndona wä na thä na må ingä må no na nderwo nä wä ikarä haha makä ya mä aka 20 na ndakå rora å guo nä ndana ndå rä na jacket ya kå hå thä ra na nä kä o kä ratåma wä igue heho yo akä mwä ra kiumia gä kä kä roka må thenya wa Jumatatå ngä hä tå kä ra handauma wabici nä ngakårehera jacket na gä tonga kä rä a gä gä thiä na gä athiä nä kä ariganä nä kå rehera må thuri na må thenya wa Monday yo nä ahä tå kire no ndarikanie kå må he jacket na Wednesday å guo kana o thikå igä thianga na rä rä o ahä tå kä ire hau agä å kana jacket aririkana oka agä kora må thuri å rä a nä arakuire na må thuri å cio ona mwä rä wake ndweheretio hau na rä rä a kwarorangirwo guo gå kä oneka må thuri å cio nä atigä te andä ka tå marwa harä tå marwa tå rä nä andä tä kå rä we gä tonga fulani tondå nä akä må menyete rä twa tå kiuga gä tonga kä u gä etagwo tå hå thä re karä ithi kiuga kå rä we karä ithi niä nä ndaremwo nä heho nä ndaremwo nä gå toria heho yo na ndona nä ngå kua å ngä goka å ngå re nguä te å menye we nä wanjå ragire gä tonga gä kä gä kä rigwo niä ndakä må raga atä kä mwä ra o marå-inä macio wanjå ragire tondå wa kä ndå gä kä ndatå rä te haha nja mä aka 20 na makä ria hå ragwo nä heho no nä ndahotaga kumä rä ria heho ä yo tondå ndiarä na mwä hoko rä a wokire å kä njä rä ra igoti å kä he mwä hoko ngä remwo nä gwä tiria heho ä yo kaingä na kaingä thä inä wa må tå rä re witå nä twä ragä ra andå indo nyingä tå kerera må ndå kä ndå ågatå ra må ndå å cio ågatå ma må ndå å cio akoragwo na mwä hoko wa kä ndå kä u na agatuä ka dependent kana agakorwo mwĩhoko akagĩa na gweterera erĩgĩrĩire akagĩa na kwĩrĩgĩrĩra koguo akaremwo nĩ gũikara na mathĩna marĩa ararĩ namo hĩndĩ ĩyo mbere agaikara eterĩgĩrĩire na ndũrĩ wona ũndũ mũru Ken no ũhote gũtũra wĩna thĩna fulani tondũ ndũĩ ũgateithĩka no rĩrĩa niĩ ndĩ ta njambi ndoka ndakwĩrĩra Ken mũthenya mũna nĩngakũrehera kĩno ũgaga wĩna matanya ũtanyĩte rĩu mũthenya ũcio wakinya ndaga gũka gũgũteithia wanjagia gũkua ngoro good riu ngukenda twirute na rugano ru tutikeragire andu indo iria tutangihota gukinyaneria nigetha mundu ucio agaikara kaba mundu ucio ikare uria aturaga no ndukamwirire kindu wako niwe wako ni muciari tia kumwira ati mami December ni ngakurehera fulana tondu December agakorwo hoketie fulana yo kana guka wanyu kana o mama wanyu ni ngakurehera muringiti tia kumwirira ni kaba ukamutwarira muringiti ucio ndagature awihoketie age gukorwo ehoketie undu ungi ni ngatho yo nä story to ya muthenya mothe na oho ngiongerere ngiuge atä nä wega guteithia mundu riria ari muoyo nä ngatho turenda kå mwendithĩria ũtukũ mwega kwendithĩria ũtukũ mwega na ũgĩe na weekend njega na Ngai atũteithie tũkinye mũthenya wa rũciũ tũcemanie mũthenya wa rũciũ Ngai atũkinyanĩria mũtũũri witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Wangari wa Macharia niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ niĩ ngĩtwo Ken wa Kũranga kwendithĩria ũtukũ mwega raikara ngĩrĩ marokũrangira we na family yaku ngũrikane we wĩ mũndũ wa bata tũgũtige na wathire kũ Tabarĩra ya wathire kũ